Nyimbo cia rege nicio ituri thuthuire ngoro ya Mathenge Mukundi ku mwaka wa 2014 riria yohanire na witikio wa BOBO SHANTI muhiriga wa Rastafarian kihumo kiaguo bururi-ini wa Ghana. Mathenge ni mwomokire matuite mikwere tuire mohanitie ya mirugamo ya kiwitikio mitugo na unduire na rauga njuire yake niguo hinya wake. Njuire na yakwa ni kurigana witikio wakwa. Urona witikio mundu ndafati kwa kenja njuire yake kuri aria metikitie njuire no wenje na kuri njuire ndufatie kwenja. Nino yakwa ndamirerire otore iri ta hinya wakwa uni gukoragwo o muthenya uko ri hinya wakwa toria ringi ona mandiko-ini guri ta mundu ta Samson ogwo riu ni guri wa witikio wakwa. Kuhitukio gwake kuingira ithabu-ini ria Wakiri bururi-ini kumuhete icoka cia gutharia mbica ya muingi gutuanira hatari kihoto na gukindira wiyathi wa kiwitikia. Amagira cukuru wa Uthaya Boys kuma hau uguo ngijoini Kenyatta University. Image ya gukorwo ri RASTA andu monaga ringi tori mukora to tari na mitugo miega angi monaga ta uri mutunyani angi ona matingi kuhe wira. Mirugamo imwe ya kiwitikia yake mutugo na ndini yanatuma aingi magerio-ini na gutuma mage gwitikirika matura-ini ona mawira-ini. Bara-ini ona ukihituka uguo mundu akuroraga to urenda kuiya to roko kiroraga uguo to urenda kuya kindu kia mundu no uguo tiguo witikio witu uhana. Witikio witu ugite mundu andu maikare mendaine na thayo. Uhotani-ini wa mweri-ini wa kenda mwaka muthiru igoti-ini inene cira-ini wa mwana wagiritio kuingira cukuru kumana na murugamo wa witikio wa Rastafarian ni wateithiririe kuhingura maitho ururiri wa ihoto cia umundu. Nduria munene ingenda gutariria andu ni ati marute wira wao watho kana kiria macira-ini gutari na uthutukania wa mundu kana ari na Rasta kana nienjete marore kurigana na watho. Kurani itu na Rasta yangi ni ithu agitambaya na federa itu ikoragwo iri ndune yellow na green. Gatiba ya bururi mwaka wa 2010 gicunji Kenya kamuhari ga 32 kahete mundu wiyathi wa githamiri dini witikio na woni undu uria watumire Mathenge arumie witikio wake na aya matifatie kuoneka njuire yao kuri muingi mugaru na mihiriga ingi ya Rastafarians. Mathenge arauga gibarua kinene kira kimwetereire agithie kurutithia wira kothi yake ni hamwe na kurira ihoto cia mundu wothe na makiria ihoto cia aria matuire mathutukanagio mithingi-ini ya kiwitikia. Ngiribotera Inoro TV kuma ituri-ini ria Kawa West, kaunti-ini ya Nairobi. Gitagwo Julius Karithi wa Munene.